Ũritũ wa mũrurumo ũrĩa ũrĩ kuo wa mũrimũ wa COVID-19 mũthemba wa Omicron ũrĩa ũratamba na gĩkĩro kĩnene nĩ ũthũkĩtie thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ mũnene wa Moi arauga arwaru nĩ mongererekete. We have one of the highest positivity rates in the country. Actually, every day we are testing nearly 100 and 150 people, and 45% positivity rate turning out. So what this has done is that it has created some stress to the health system. Mũigana wa arwaru a COVID-19 arĩa marabatara kũheo rĩera wambĩrĩirie kuongerereka mweri-inĩ wa Dithemba, na gũkorwo thibitarĩ ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka rĩera rĩrĩ nĩ ikinya rĩateithirie. Oxygen therapy is the key in management of COVID patients. So our consumption of COVID has gone up quite drastically since the early days of December and up to today. So that has created that need, the increased use of oxygen for our patients. No na kũrĩ ũguo ũrigiti wa kũhe arwaru rĩera nĩ wahotomire mũrurumo-inĩ wa thigũkũ thutha wa macini ya gũthondeka rĩera gũthũka, na ũguo arwaru amwe magĩtumwo thibitarĩ-inĩ ingĩ. That is when the stress most hit us, and during that period we had to be getting extra cylinders to supplement that from BOC. There were those patients we had to refer, not mainly because of oxygen, but because you see, we only having a 5-bed ICU. Macini ici cia gũthondeka rĩera rĩa kũhe arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Moi wa Taita Taveta irĩ na ũhoti wa kũruta mĩtũngi 8 ya kilo 15 oro mũthenya, wĩra ũrĩa ũrarutwo ũtukũ na mũthenya. Amwe arwaru a COVID-19 arĩa maratungatwo ihinda-inĩ rĩrĩ marahũthĩra mĩtũngi ya kinya o 6 mũthenya-inĩ ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.